adonyo baitu muidayo nie ndithayo ndi mukenu no hena ndeto ndirenda kwaria tondu ni ciarega mitheko na no muhaka ndiciarie ni tondu no muhaka tuthondeke rucio rwitu rucio rwitu rukurorwo atia niki gyatuma njuge uguo kuri na andu meguku wira wanyu ni murathukia muno na ni murathie muno na ni murarumaa ngimane na gukira kanua kaide muwire ni muguthukia maundu maingi muno ni undu wa mitugo iyo mwinayo na ni nyundi rerarume aria muiguku mwena wa ngabu na ndangigweta uguo nie ngwetaga kururi uria ndi tondu mau ni maundu maria manginyagira na ni maundu maria turabatara kwaria reke ngwire gutiri kindu kiega ta kunywa njohi iria wina thayu nayo no ti kunywa njohi uranywa wihithite tondu ni ngananie na ni uwi unginyitwo nywite njohi ona kana mukorererwo mukirwa ndawa yanyu ni kuinuka na ungikinyitwo umuthi ungianyitwo rucio ungianyitwo ke murorwo nywothe mumite bururi uriku ni kuhiga mukuhingirwo visa o ta uria muronire airitu mekirwo kengwire murata wakwa angikorwo no muhaka unywe ongorwo ni umenyaga ni uhuyukaga tigana na njohi iyo ongorwo no menye ndigutwaraga wega tigana na njohi iyo gutiri mundu we nduri mwana ati wakwirwo ati undu kanywe njohi na ni mundu muhaimbite ndege ni mundu mugima no ageri kumenya atiriri wakinywa njohi uthukie rucio rwa mundu ucio ungi ungibatara gukari weteithia na ki weguna na ki na inywa rume na mutiendaga kuga ni murainukio muno mugathi kuhenia ciari mugicambagia kambuni mugicambagia maagenti no ndurenda kuga atiriri uradipotirwo ni ki muradipotwo ni kunywa njohi na ucio ni wana tondu we wi mundu mugima na no muhaka uhote gukontrol njohi yaku ithuo tuturite guku na ithuo tutinyua njohi na ti urimu tukoragwo naguo ni tukoragwo na ugi muingi muno tondu na ithuo tutingihotere moko kwigurira njohi ona ngorwo ni irigoro no tutingimenya ati mundu ni anyua njohi igaguthukira utindage ukinyua ni mugutuma visa cianyu kuhingwo tondu ni mureka mitugo miuru tiganai na njohi angikorwo no muhaka unywe eterera ukainuka unywe njohi wi mukenu unywe njohi utekwihitha unywe njohi wina starehe no ti ino muranywa mugatuma mwanji guthukia ritwa airitu niguo mathire magika makinji kunywa njohi makinji kuruta mitugo miuru nginya marwage mbara guku meciragia ati me Nairobi kuria street ini cia kuria uigua andu ni manyure manji kurwa na macuba uguo niguo mwekire ugituma kiria ciki ati ni tukari gu control discipline itu mutugo wina bata muno na ni njui ni murarigwo niki kiratumanjirie na gikuyu tondu gukiri na andu aingi kenyansi me guku mumenye ni mucinite mbica tai kwanji gucina mbica ngirenda kwanji guciaria cararuku ati ngigwetaga andu na maritwa no ni uru muno gukinyagirwo ni ndeto ta icio tigai guika maundu macio mureka ni giconoko kiuru muno ni giconoko kiuru muno ona giko wina stress to muhaka unywe njohi nigetha stress ithire wanywa rucio wanywa muthiri rucio gokira ri gokira uninite thina waku ugutura unywite njohi tigaigu icambithia tigaigu ka maundu macio mureka na macohi maria muranywa ungitongana na mundu anywite athiaga akinungaga kindu kiuru ha andu merigite kungora haha nja haha ngoragwo andu atatu arume nginya matiari na mbia cia kuinuka kuria maumite manywite ni andu urona uguo ukona ni andu matari na hakiri na indi o maranywa mena uniformu manywaga mena uniformu ngimera tekai wegai teherai iri ino na muthii biu na muinuke mue taxi muinuke na mitugo iyo mwina mutige andu acio ni mandakaririe tondu korwo ni hokire muthigari ha ihenya ihenya no kunyitwo mangianyitirwo riu ngitumike ngiatume njuge uguo hari na ndeto citarathi wega tigai na macohi mau eterera uinuke ukanyua njohi tiga guthukia ritwa ni uguthukiri mundu wi kenya urabatara guka ona ngorwo ina stress tiga guthii kunyua macohi macio na ni uramenya ni maguthukagira nie ndiraiga uguo tondu ati ndi mwega muno no ndiramenya uria ndireuga ndirakwira uguo ngiguthaitha tu tiga guthukira ucio ura mundu ucio ungi tondu mwakimenyeka ni munyua njohi biu ni kwanji mukwanji kudipotwo mwanji kuhingirirwo chance iria ingi kwi kambuni na ndiramwira uguo ndi mbere ya ngai uria uturaga muoyo yaugire ndikwenda akenya onake ni undu wa kunywa njohi kubana ona ni njui kwi mundu ungi komenti hau uguo niguo ndiraiguire ndikwenda ona matirenda kuigua kenya riu marenda kuigua ngena ni tondu ni munyuire njohi muno na muranywa muka misbehave na ni muguthukiria andu mekuria visa ni cikwanji kwaga andu aitu nie ndamwariri ndinyihitie tondu ndimwendete na ni nyendete mundu wothe agiuka guteithika
ogo no mu hakonywe ona kinyu muthenya waku wa ofu nokome no tiga kunywa ati gacoka gathi kurumana na supervisor waku na ku guku ti Kenya uyu ni bururi mu uregete njohi na tondu ni mumi onaga aria mami fatara tiga igwika mitugo yo mureka geri guku control ginya discipline mutugo nto corona gu ando itu ni tutiga gucina mbica wiciri uhoro wa brother yaku ngifatara guka wiciri uhoro wa kazi ni yaku ngifatara guka wiciri uhoro wa mundu wa neighbor wanyu ungifatara guka one chance iyo ni tutigi guthukaniria ni tuikareta andu ni tuikareta andu agima andu magimarite ni kugimara ti kiega ni hakiri ona ngikorwo ni uraigua biu wi muinyiriku ni kugimara geria tu kwira ngai aguteithia ugimare hakiri ni getha ugeri gwika ati gukorwo na ka discipline at least ni ndire na uru niona digeria uru no ni kumuthaitha ndi amuthaitha ithu tukarita guku kwa andu maikarita guku kuma ginya 2029 ona kwa andu mokire guku na ndukaigua skado ni tutige maskado mau na kwena mumoyo ukite diamnya kore orogotetwo ucio nugo tai na discipline mundu a uri anyu anjohi na guku no u aroka kunywa njohi stari na kuria ciri akariganirwo ati guku ni bururi wene ukarimwo kwiji control tondu kuona mundu ina miaka eho akithi kunywa macohi mau mena mo mawana tigai njohi icio cioguruki tigai njohi icio mwina cio cioguruki tigai mitugo iyo taru ingimurutira evidence ira dine ha no no muconoke muo muconoke ni mitugo ira mureka kamakai tiga na njohi icio tiga gunywa tiga kwirwo ati ni bestia na ndakwiria ndakwira ati riri thini wando cio mwanywa nao njohi kwi mundu urehetwo ni nyina na ithe gukuri habu no ka we hau we urakiriria njohi iyo urehetwo guku ni thina na no uroretwo iguru kwanyu tha ici tiga iguru kwanyu kwaku we no uroretwo iguru no mwisho ohoro wiraga mutumia nduri kindu ngereti kumwaniriria ngiugaga uria tunogaga tugithiginaga no na nyu ni mwathi gucina mbica we no uroretwo iguru no ru we we woete gatiredi kuu karathi ati kabuni tijega na ki urenda gucina mbica uthukie ritwa tu tuhu no ni uramenya ni uremetwo kwiji control ugathi kunywa njohi ui ngai andu a ngai tigai ngai ni arathimaga na no akurathime nginya ume guku uthie bururi ungi wa America tigai mitugo iyo tafadhali andu a ngai ngeri gu control njohi iyo ni muguthukia maundu maingi ni muguthukia chances cia andu aingi ni undu wa kiugo njohi eterera uthukume ugathi kunywa gacohi kega ugorerete Kenya ui ngai ndaguthaitha we tiga mitugo tondu iyo kanguhure tondu ri witu na nduri wakwa no wi wa bururi witu wi wa nyumba itu njohi ni njega ukinyua wi na starehe na wi na indo ciaku na wi na maundu makurikite manene biu no ti gucindana na andu kunywa njohi na guku nginya cimutoragie mugekaga maundu matari na kuria mari na angikorwo we ni uramenya ni we ndirari uhoro waku we wi menyerere muno we tiga mitugo iyo njohi iyo ti njega